Biacara nyingi iria ikoretwo icokete thi kumana na kuhingwo kwa thukuru ni ciambiriirie kwarahuka weru na ni thutha wa mathomo gucokereria muthi wa mwambiririo kiumia giki. Mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu thuguri ya wendia wa irio nyumu ni iriukite o ringi, Onjoria makiuga kahua kao ni hindi keruhite kuona kwa ihinda ria mieri 10 makoretwo no nyihu wa aguri, riu magitariria uria makoretwo makigerera ihinda iritu. Arimu ne mambitie kuhura thimu tutware irio thukuru, na ni ndirona irio na ni guguthii undu bei yambatire tondu riu kuria irio ciumaga kiria aguri ni megukorwo mari aingi. Onjoria maugite ona gutuika thogora wa irio nyumu ni wambatirite, aguri na makiria mathukuru matire na wiki o tiga kugura, makiuga kuri no hotekeku wa thogora ucio kwambatira ona makiria. Koguo maigua wana maigua mbeca ni yahaica, ni cukuru ni kuhingurwo makahaicia bei, koguo bei ira turadie riu ni guthii na mbere na kuhaica. No yo center centro na riu okorwo ni Murang'a yothe iagira guku irio, okorwo ni mwena wa Garissa irio ciothe nyingi ciumagira guku. Amwe a Onjoria aria twaraniirie nao maugite thukuru kuhingurwo ni undu makenereire na njira nene, kuona nicio makoragwo mehokete hari wonjoria wao, riu makiuga ona ni mekuhota kuriha nyumba cia wira iria ikoretwo ihingitwo. No ni kuona at least ni urongerera ki ni kuongerera sale yakorendagia makunia 5 gakendia makunia 10. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.